Mukana wa ruhonge rwa guthingicira maria maturigiceirie nema wa kuhinga githinjiro kia Mweiga kaunti-ini ya Nyeri nikuo gutumite thirikari ya kaunti ya Nyeri iribaribe na ikagarurira giconoko kiria kiratwire githinjiro-ini giki. Kuhingwo gwa githinjiro giki aria marutaga wira guku marauga kungirari igutha inene kuona ni mehoketwo ni onjoria aingi aria makoragwo na mbuciri guku Mweiga na matura maria marigiceirie. Muthenya umwe ni tuthenja average ya mburi 50 Ida gutare wira na guno tukinyagia rege mburi ta 35 kuma hau. Ona ng'ombe ni tuthenja ta ng'ombe ithatu o muthenya. Ni empowering andu a githinjiro na ni njui ni guthio gato ni mekota guthukuma. Matiae na changing room ni maragire changing room na maundu maingi muno matarari na magite. Kwaga kwa indo itiganite ta kundu gwa gucenjeria kwa athinji na kwaga gwa gutegeko kuratumite githinjiro giki gikorwo na kinyiria kuri aria marutagira wira guku na aguri yao no riu marauga riera ria kuruta wira ni riagiriru. Andu a gucenjia mathenja guku thiini ni maragite handu mangicenjeria na ni turakena tondu ni twakiirwo handu ma gucenjeria handu hega handu hena gitio ona ningi tugathondekerwo na kirini tukareherwo kuku tutarari ni tureheirwo tondu riu twina nginya gwa gwikirira nguo twina nginya gwa gwithambira twina nginya maundu maingi twikirwo twenjerwo nginya matagi ma guteaga waste nigetha to improve efficiency na community ya Mweiga ihote kuruta gusava wega ni githinjiro giki gitu tondu nikio gikoragwo kiri role model kiri gia county government. Tunyitane na thirikari ya county government ya Nyeri na governor witu Mutai wa Kaiga nikio twahotie kugura indo ici na twamarehera niguo wira urutike wega na mahote guthukuma despite ati kwina corona. Ona andu makiuga ati tuthie kahora tutikaute wira ithu twaguye tukuruta wira na gwina corona. Thirikari ya kaunti ya Nyeri yugite ihuthirite kigina gia ciringi mirioni igiri guthondeka githinjiro giki weru niguo kigie na riri na gikinyaniria ikiro cia utheru. Facilities icio nicio itumaga githinjiro gikorwo kiri effective nigetha tuhote ona ku manage environment ya area no. So we are very grateful tucoketie ngatho ni tondu wa equipment icio ciheanitwo hari githinjiro giki na ni guteithia nigetha wira wa githinjiro kia Mweiga utuike wa kurutika wega. Onjoria githinjiro-ini giki manatabania mururungano magiteta ni undu wa guthukwo gwa githinjiro giki na ugwati wakio kuri maria maturigiceirie. Ngiribuatira Inooro TV njitagwo Gathoni Bwajihia.